Ngwatanĩro ya thibitari cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Embu nĩ kũmithitie ungumania ũrĩa ũmbũkĩte thibitari-inĩ cia andũ kĩũmbe na rũhonge rwa NHIF na rugĩte nĩ rũranyita mbaru ikinya rĩa kũhingithia thibitari ici. Ũrĩa mathibitari mamwe mena mĩtugo mĩcũku no kora makathiĩ magatũmĩra kandi cia arwaru, mũndũ agatuĩka athiĩ gũthondekwa makarĩhwo nĩ NHIF na maũndũ marĩa mareka ti marĩa magĩrĩire. Zingine mwananchi anaenda, ukifika uliambiwa ni free, lakini ukifika pale toa hii pesa ya kufanya hivi, toa pesa ya kufanya hivi, na hii pesa yote tunajua inaenda kwa watu binafsi iwasaidie wao wenyewe. Mwananchi atabaki pale na shida yake na hatusongi mbele kama nchi. Thirikari yũrĩtio ikarage gĩthũrimaga thibitari cia andũ kĩũmbe iria ciandĩkithĩtio na rũhonge rwa NHIF nĩguo gũtigĩrĩra iratwarithia motungata na ũtheri. Kwi memba akwa nĩ mere gũtikae mũndũ ũkagwamagerio rĩmwe magwĩka ũguo kũrati mwambĩrĩrio tondu nĩ ũru na weka guo tumenye tugakuga tondu kũra tũthũkĩria mariĩtwa. Aritani aya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩgerage kabirũ motungata ma ũrigiti ũtarĩ marĩhi marĩa matwaragwo matũra-inĩ nĩ andũ na honge itiganĩte, makiuga nĩ marekwĩra motungata-inĩ maya nĩkuo ungumania ũkungagĩrio. Ukitaka kupanga hii free medical camps hivi unafaa uanze hivi, uende kwa the executive yenye inafaa ndo upewe barua na council kupewa ruhusa ya kuorganize hizi free medical camps. Thirikari yetu ya county ina jukumu, wasiri wetu CC amenye nwakirukia watho nwakirukia mbunge yetu ya county. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thibitari wa Jekim kaunti-inĩ ya Meru ũrĩkĩtie kũhingwo thutha wa kũgwetanio ta ũmwe wa thibitari iria irekwĩrwo irĩ thiriti-inĩ na maabitha a rũhonge rwa NHIF arĩa makoretwo magĩtabania ungumania. It is unfortunate that our facility has been linked with this matter, and I want to tell our clients that we are sorry because we are not offering services as per the directives from the government. Investigations from relevant authorities are already taken this matter, and we are now waiting for them to advise us. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha nĩwe ũrutĩte watho wa kũhingwo gwa thibitari ciothe iria igwetanĩtio na ngukumio ĩno nĩguo kũhe honge cia ũthuthuria mweke. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.